Ambunge Mwangi Kiunjuri wa Laikipia irathiro na Murune wa Laikipia ithwiro wa Shira Karani na Mũmbunge Jane Kagiri maugite kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ihingitie ciĩranĩro nyingĩ. Maugite kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ igunikite na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere ona thengia moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ tũne twokĩrĩra thirikari rĩ tondũ nĩ twererwo ciĩrĩgano nĩ thirikari na ndĩrĩrahingia rĩ kaĩ twariganĩrwo ona ithuĩ nyewe tuciaraga mwana tũkarekia kurume tukareke mwana ũcio ambĩrĩrie gũtang'atang'a nĩguo tũkamũhe mbembe. Mwatũthura twaitire president witũ mweri 8 January 2023 tunatongoria ya kũrĩa na nyuki mahoya ma county itũ. Niĩ nderire president niĩ ndĩ na solution ya gwakwa Laikipia West. Akĩnjũria nĩ ĩrĩkũ ngĩmwĩra ndĩrenda ũndurĩinĩre anake na iretu akuma gwakwa maheo mĩcinga matarĩ thigari metagwo NPR ũhoro ũyũ tũrĩkanie naguo magĩture ino tũkĩmahe mĩcinga tũkĩmara raini guothe kũrĩa njangiri ciokagĩra nginya gũkũ kwanyu arĩa ndaigua andũ agatame mekuo nĩ njũĩ nĩ mũĩ twĩna NPR. Ngũikara thirikari-inĩ tondũ mĩaka 5 ĩgĩthira nĩ mũkanjũria Jane wa Kagiri nĩ wĩra ũrĩkũ arutire koguo nĩkĩo tũrĩ thirikari-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mateanĩirie gĩkundi kĩa ateti kĩrĩa kĩnyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua makiuga o matikuma thirikari-inĩ harĩa marauga mũingĩ ũrateithĩkĩra. Ũmũthĩ tondũ watũra tume thĩinĩ wa thirikari rĩ watũtwara kũ na tũkagaya kĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa mĩhĩtwa ũtuĩka ndĩ na hinga nĩguo tume thĩinĩ wa thirikari tondũ wĩ mũgĩkũyũ rĩ na ũrarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ mĩaka 2 rĩ thĩinĩ wa Laikipia rĩ nĩ atĩ ũratigĩtwo watwĩkĩra mĩaka ĩyo 2 rĩ nĩ atĩ president ekĩte na athi na mbere na kũhinga. Twathĩkagĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo tũhuana ta idi wa mũnene ithuĩ tũrĩ hau inyuona mauma noho mũgatũti rĩrĩa gũkaneanwo rũthanju rũhiũ rwa thamaki no gũthama tũgeka atĩa ithuĩ thabarĩ ici ingĩ irerwo ithuĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩtũhĩtĩirie tondũ we nĩ ũbataire kũmenya ũrĩa mũgũikarania na andũ. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo rĩrĩa waheo nafasi ũtũmĩre nafasi ĩyo gũtetera andũ aku na kũmenga wega na kũmonia njĩra. Ndenda kũmwĩra mwatuona tũrũgamĩire thirikari mũkamenya nĩ mawega tũrathiĩ kũmwethera. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithwĩro hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana ngari ĩrĩa kanitha ũcio werĩirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhĩtũku. Ngiribota Inooro TV kuma mũhotetwo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.